Mwiroreri wa Junior TV, karibu sana tu kwa mudhuri wetu Bishop David Thagana wa Glory Outreach Assembly, oriane Bishop, tukete neguo tuigwe uhoro wa muturire wake, uria koretwo agiteithereria andu gutransform miturire, neguo gutigirira mwananchi wa kawaida ni akorwo agithonga hau mbere. Karibu sana Bishop Thagana thiinie wa Juu Nyaga TV. Ndaji muno jo na ni karibu sana. Twasera guku kwa omuthi. Karibuni sana. Ndaji niko uka guku. Na tukenete muno ni kugia na ageni ta inyu. Tondu inyu ni inyue mugetuteithagia kumenya uria na kuhunjia kuikarite. Na ithuĩ tugakimwira ũrĩa na ithuĩ tũrona gũikarĩte kuoguo nĩ twakena nĩ gũka kwanyu. Tũkwanjia na marĩtwa maku. Okay. Marĩtwa makwa nĩ David Munyere wa Thagana. Nĩ niĩ Bishop wa Glory Outreach Assembly. Na no niĩ Ngai andeithirie kwanjĩrĩria Glory Outreach Assembly kana GOA. Rĩu na no niĩ mwandĩki mũnene wa makanitha ma Federation na Evangelical Indigenous Christian Church of Kenya. Ndio ni makanitha marĩa mambĩrĩirie gũkũ nĩ a Kenya nĩũndũ wa mawĩra ma Kenya marĩa magũthiĩ na mbere. Na ndĩkĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa International Leadership Institute, ũhoro wa gũthomithia ahunjia Afrika yothe ĩrĩa yaragia Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri. Maũndũ macio nĩmo ndutaga. Wanjĩrĩirie mwaka ũrĩkũ? Kanitha wa Glory Outreach Assembly ndanjĩrĩirie mwaka wa April 1991, mwaka wa 1991, na ndanjĩrĩirie ndĩ kũrĩa Karĩmanga kũrĩa ndarĩ mwarimũ. Rĩu ndĩthiĩ na mbere kũhunjia thukuru, ngĩhunjagĩria airĩtu a Karĩma, ngĩciu patron, ndĩ mwarimũ, rĩu ngĩhunjagĩria arutani. Wĩra wa Ngai ũgĩkũra wega kũu thĩinĩ wa cukuru thĩinĩ. Rĩu Ngai akĩndeithia rĩu gũgĩthiĩ na andũ acio a cukuru na kũu nja ya cukuru, andũ acio tondũ nĩ njerũ, ngĩkĩambĩrĩria gũkĩhunjĩria andũ kũu. Na nĩkuo twakĩambĩrĩirie kanitha 1991. Niĩ ndĩtũrakũngũĩire mĩaka 30 mwaka ũrĩa ũrathiĩ, na rĩu twĩ mwaka wa 30 na ũmwe mwaka ũrĩa. Na kahinda kau ka mĩaka 30 na ũmwe rĩ, kanitha ũyũ tũirĩ o hau kana nĩ wahotire gũkorwo ũkĩgĩka? Ngai nĩ atũteithirie mũno makĩria, tondũ twambĩrĩria andũ nyũ njerũ mĩaka ĩyo 31 mĩthiru. Wĩra ũcio wa Ngai no andeithia ũgĩkũraga mũno gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, nginya Ngai akĩnjĩta gũtiga warimũ mwaka wa 1998 January 1998, nĩgetha hote kwĩheana mũno wĩra-inĩ ũcio. Rĩu ndatiga warimũ ngĩũka Nairobi nĩũndũ wa gũkorwo wabici nene, nĩgetha tũthondeke wabici nene ya gũkinyĩra mabũrũri marĩa Ngai akoretwo agĩtuĩka tũkinyĩre, tondũ ithuĩ tũrĩ wa Ngai agĩtũtũma kwĩ mabũrũri mothe kũringana na kiugo gĩake thĩinĩ wa Mathayo 28 kuma 16 nginya 20. Kwoguo rĩu tuoka Nairobi, rĩu rĩarĩ ikinya rĩmwe rĩa tũteithirie mũno ũhoro wĩgiĩ kũmenya harĩa tũrĩ na ithuĩ gũkĩmenya ũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩa Ngai aratwĩta. Kuma hau rĩu tũrĩ tũkũrĩte biũ. Ngĩgĩa na wabici gũkũ, ngĩgĩa na mawabici ma region kũndũ kũingĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩ thĩinĩ wa kaũntĩ hakuhĩ kĩndũ nuthu ya kaũntĩ iria twĩ nacio. Rĩu kwĩ kuoguo na tũkĩrĩ thĩinĩ wa Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, na hĩndĩ tũrathire South Sudan. Na hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩ driving power thĩinĩ wa Glory Outreach Assembly? Ciugo iria Mwathani atwarĩirie nacio nĩ cia gũtua andũ arũmĩrĩri ake kuma thĩinĩ wa Mathayo 28 kuma mweri wa 16 nginya mweri wa 20. Na nĩ gũtua andũ arũmĩrĩri na njĩra ya gũthondeka mĩtũrĩre yao na njĩra ciothe iria mũndũ akoragwo nacio, meciria
ugurita kuga ni tuli chukuru ni ndo aguthondeka miturire ya andu kweheria urimu na riu nie ndakire mwarimu koguo rigi bata wa githomo muno makiria na arutana na andu aria mari a mbere kwamukira uhoro uyu mari arutani koguo ni gukora arutani aingi muno ona ni ahunjia aingi ao ni magitigire nginya wira wa guthomithia ni undu wa mawira kunene koguo tutiari uhoro wa mundu gutuika murumiriri ni turamurora na meciria make uria mangikura thiru githomo ni turamurora mwiri wake uria angiikara wega na uria angiikara mwiri wake utari na mathina na ngoro yake uhoro-ini wigie kumenyana na ngai na uhoro wa muturire uria muturire ucio ungi tukirora mundu uhoro ugima wake ni turoraga nginya tukarora ta riu ni tukoragwo na uhoro wa ciana cia ndigwa tondu ni tuiguaga tutingitua andu arumiriri kwina mathina ta macio magutuma ciana imwe iria bara ina mici riu inana ya ciana cia ndigwa na ni turorete ciana magana mugwanja ma 25 iria igereire moko-ini maitu igathoma ikaria ikehumba igakura igaikarikia githomo igathii makoleji na mayunivasiti igacoka igakandikwo mawira ikambiriria mici yao na imwe igacoka igatuika igoka nigetha iteithie iria ingi na riu undu ucio ni utukenagia muno ta riu ungithii mucii uria twambiriirie wa mbere wi kuria Nyandarua kaunti handu hetagwo Nandaras kuria Kinango ugukora mwanake uria urugamiriire mucii ucio twamurereire oro kuu agikurira o kuu agithoma agikura na githii agikinya university agithoma uhoro wa Bachelor of Education agicoka agithoma mathabu ni CPA finalist riu ena digiri igiri ya CPA finalist na BEd na riu niwe manager kuu ara manage mwena wa Tumaini Children's Home na akamanage GIO Education Center Primary Section ya thukuru ya mucii witu na akamanage GIO High School riu uhoro ucio wa kuona mundu utari na kirigiriro ni agiire na kirigiriro agereire moko-ini maitu na agacoka agoka nigetha atwarithie wira ucio na mbere maundu macio ni mamwe ma maria matuheaga hinya guthii na mbere ungiuma haha guthii kuria gugwitwo haria gwitwo Kieni Muiga ukora GIO Children's Home kuria muiritu witu hau uguo ugwitwo Debora nake agereire moko-ini maitu aniaririkite atari na kirigiriro na kimwe kaingi tugathia kwi uraga gikanini muno riu umuthi uyu niwe manager urugamiriire mucii ucio agereire mucii witu athomaga ucio wake agathii kuu kurora ciana ici ungithii Nyandarua uthii handu hegwitwo Mukungi ugukora mucii witu wa ciana tukenge twira tunini tutetwo na guku bara-ini ukore kaingi tugaitu wetagwo Beki Mwende twerereire o uguo gatari na kirigiriro gagithoma ta ucio wake akirikia riu niko karugamiriire ciana iria ingi riu umuthi uyu mwana angiteo na kuu uguo onwo ni thigari kana ni andu aria angi kana atwaragwo student office mwana ucio arehagwo gwitu riu ugakora ta riu ciumia igiri tukona twiri tunini ugakora tutetwo kamwe gararetwo na handu hetagwo hau mbere ya injinia hau uguo mbere ya Matunda bara uyu ni thigari karatwarwo injinia gwa ciana mwarimu ikahurwo tutwarwo twari riu tukoragwo na tukenge twa muthemba ta ucio no uhoro gikeno gitu kiria kinene ni gukora ati ciana itari na kirigiriro ni ciagiire na kirigiriro ungithii handu hegwitwo githabai kuria Njahiri ugukora mwanake witagwo Kamotho Joseph twerereire ithuĩ utari na kirigiriro riu umuthi uyu okire mucii gwitu mucii-ini witu Gatumaini agikura agithii university agithomera uhoro wa agri business kuria Machakos University oka akinjira riu ni ngwenda give back kana ngwenda guteithia my brother sentence na gira imugunda ndimarimire irio riu ugakora e mugunda-ini wa GIO githabai wa Ikanyanya ari mwanake ucio ahuthagira githomo giake kurima na kurithia ng'ombe na gusapoti wira wa ngai koguo uhoro ruhonge rwa kurora ciana iria itehotete rukinyite handu riu tugikungwira miaka 30 handu riu turona maciaro ta macio ugwo na aria angi me mici kwao mareutira mawira mao aria angi ugakorwo angi ni papasta ta aria kahua wendani githii GIO kahua wendani pasta uria wikugwitagwo John Waithanjo ni mwanake witu twerereire mwa pasta wa iyo athomire akiigua ni ngwenda gutuika mahunjia
Ũgũkora kũndũ icagi-inĩ gũtirĩ kanitha, na ithuĩ twagĩthiĩ kũu tũgĩthiaga na kanitha theri.
tudia tukarora mabataro mao tohoro wa mai tu ni tu njega imani nge kuria rundu twathire gicagi kimwe mwaka wa October 2004 isiko gicagi kirion akuina kuria na kuria 84 kilometers kuma rundu town ngagi kigitire cukuru gitire mai gitire thibitari gitire ona ki na kiwire andu uguo andu matwa makorire menjagara ni nani 2004 rĩu tũkiuga tũkwambĩrĩria na icenjio ĩkĩambĩrĩria tũkĩhingũra kanitha ahingũra kanitha o hau ũguo tũkĩona kanitha ĩno no ĩtuĩke kĩrathi ciana igoka thaa ma rũciinĩ ĩkiuma ũguo aciari ao magoka thaa inyanya magathoma andũ education rĩu nĩ Sunday ĩgathomwo na mathaa marĩa mangĩ ũgakora nĩ kanitha no maũndũ marĩa maretĩkĩra kũu ũguo ma kũgarũra community ĩyo ciana nĩ ciathoma ciagĩa na mwĩhoko aciari nĩ mathomo magĩa na mwĩhoko mamenya gũthoma na gwĩka maũndũ marĩa mangĩrĩa mathomithio maũndũ ma mũtũrĩre kuma hau tũkĩmenjera maĩ andũ aya nĩ andũ a gũthiĩ harĩa hena maĩ agĩũka agĩkinyũra hau ũguo kuma hau ũguo tũkĩnyitana na county government ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nao magĩaka ka dispensary hau hakuhĩ rĩu handũ hau ũmũthĩ ũyũ thukuru ĩyo nĩ ĩkĩte ĩtagwo Cartman primary school nĩ ĩkĩte KCPE mĩaka ta mũgwanja na nĩkagarũra itũra rĩu tũrambĩrĩria ĩngĩ o tayo ona kũu gĩcagi kĩngĩ rĩu kwoguo ũhoro wa gũtwara kũhingũra makanitha nĩgetha tũhote gũkinyĩra nginya andũ arĩa mena kũu mathĩna-inĩ ta macio ũguo twathiĩ Garsen ũgakora kũu nĩ kũndũ kũngĩ nakuo kanitha tũthomithagia andũ nginya ũhoro wa gũikarania mawĩtĩkio itheramu na kristiano makabira maũndũ macio tũkamathomithia maũndũ macio mothe ũguo rĩu kwoguo maũndũ macio nĩ mothi ũyũ ĩkaga na nĩ twakĩmenyire atĩ bũrũri ũyũ witũ andũ ethĩ nĩ waingĩ tondũ nĩ ũgũkora harĩ andũ ikũmi nĩ ũgũkora ta mũgwanja nĩ andũ marĩ thĩ wa mĩaka 35 kwoguo tũkĩgeria kũrora tũngĩmakinyĩra na njĩra ĩhana tũkĩona nĩ mendete mĩbira mũno kwoguo rĩu rũhonge rwa mĩbira twĩna bata naruo mũno na nĩ rũnene mũno thĩinĩ witũ nĩ tũhotete gũkorwo na timu cia kũhũra mĩbira ya magũrũ ya moko ĩngĩ tũhotete kũrehe mĩbira ĩngĩ tarĩ gũkũ bũrũri wa Kenya ĩtagwo rolbo na probol na nginya gakinya gũthiĩ gũthakwo mabũrũri ma nakũu nja kwoguo twĩna Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra icio ciothe na igũrũ rĩa mothe tũgacihota ona gũtuĩka nginya andũ mangĩandĩkana tondũ nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ tũkĩandĩkĩte nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo wa maũndũ macio mothe tũkanyihanyihia ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ.